Martha Mwihaki nĩarĩkĩtie kumbũra atĩ Kamau Watoria nĩarĩkĩtie kũnyitwo na gũtwarwo borithi, na Martha Mwihaki augĩte atĩ currently Kamau Watoria is said to be at a remand station in Kiambu. Na Mathahinga ambire na kũrekereria ndũmĩrĩri atĩ page ya Kamau Watoria, his Facebook page, nĩ ĩnyuĩte maĩ, his page suddenly vanished, na ĩrakorwo ĩtekuonekana anymore. It seems his account nĩyo ĩrambire gũkorwo ĩkĩhingwo ya mbere, na then later on mũthenya wa ũmũthĩ Martha akiumbũra atĩ Kamau Watoria is said to now have been arrested. Na Martha Mwihaki shared this akiuga Kamau Watoria's page has vanished to thin air. What really happened? Ama he stepped on live wire. Now you understand the importance of having a backup system. Na Martha Mwihaki aishoka kumbũra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Kamau Watoria nĩta mũhingĩre, nĩta ahinyĩtĩtwo na akahingĩrwo. Na Martha shared this through her official Facebook page, ĩrĩa nĩyo Martha Mwihaki Hinga, akiuga there's declassified information that one, Kamau Watoria is enjoying a plate of legumes at a remand station around Kiambu County. I am on transit to safer grounds. I can't afford to tuck into a cell in Kenya. Martha Mwihaki akiuga Kamau nĩarĩkĩtie kũnyitwo na gũikio ngono. Na Martha thutha wa kuona atĩ Kamau nĩarĩkĩtie kũnyitwo, nake akorwo akiuga she is now going into hiding. Ndekwenda onake akorwo akĩnyitwo ta ũguo Kamau Watoria akorwo akĩnyitwo tondũ she cannot survive in a cell. Martha Mwihaki akorwo akiumbũra ndeto ici kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, na agĩthiĩ na mbere kuga atĩ atarudi akiwa Wainamuri wale huwa anapiga tough stuff. Acoka kuongerera ĩngĩ na kuga atĩ William Namruka sasa ndio mtaniruka, kiguoya kĩinũkĩire nyina. How do I kill this account? It's urgent. Martha akiuria how to terminate her account nigetha onake ndagagĩkorwo akĩnyitwo. Na mafans magĩkiuga nĩma nĩmaronete account ya Watoria ndĩrĩ ho anymore, it's no longer on Facebook, na maraitigwo na ciũria nyingĩ. No thutha wa Martha gũkorwo akĩmera it seems he has been arrested, magĩkorwo makiuga now they understand why. Na magĩkiuga it seems ever since rĩrĩa Kamau Watoria anjire gũkorwo akĩyanĩka o kahora, making calls with Kikuyu celebrities, going live on Facebook, hau niho mamenyire ati his days are numbered. Tiza Wainaina akiuga nilimshow hiyo thegere ilikuwa na mehemehe sana, alikuwa anataka akue kaa wewe, hebu toroka kabisa thegere no. Akira Martha Mwihaki onake ore. Esther Muthoni tata AC Moini akiuga mũribe run for your dear life, kiguoya kĩinũkĩire nyina. Onake teacher Mwas akiuga he made a grave suicide the day alipiga simu, trust nobody in this street. Onake AC Wawili run my dear Martha Mwihaki Hinga. Jabi wa Julie akiuga the day he decided to call either wa Muraya, that's when alijitafutia kamba. Onake Solo akiuga ni haki rĩu, he has been too cheap and petty. Onake Kezia akiuga wakati alikuwa anaongea na Karango na akapewa kazi na Kenywa, hapo ndio alijikaanga tihoro. Mafans makiuga ni maronete ũguo gacĩra kau Kamau Watoria arakoretwo agĩthiĩ nako, it would only lead to something like this. Ona Milka akauga he would even come live, receive calls, nĩekuona ũrĩa ekuona ti mũkũrũ. Na mafans magakiuga it is well, angĩkorwo nĩguo gwagĩthiĩ gwĩ Kamau Watoria it is well, na magakĩra Martha wao rĩu akiũre onake ndagĩkorwo wa kũnyitwo. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.